ni tabarira ya Kimuri regetuka munyito gani muno muthenya omothe jabara tukairia maundu maritu thini wa tabarira ya Kimuri maundu ni maritu ukoranio no kugie hihi na muyario ya uiguano na miario yo kiario ri ikwario nea na ikwario rutitwo ha hena kucio na ithuĩ twari place ya nafi niko rikana tukiambiria nyamũ ta a national conversation na no tukuria atongoria ya ne dialogue irabatarania kana a conversation twari horo wa gatiba ri igukora ri constitutional conference kana ne mundu nikuria tukuria te riu gatiba ino itu kuma twamehitukia 2010 niko tungimerwo ngaicuri kana ne mundu ni mundu wagirire gwitwe kana ni fururi ukiuga atiriri riu tugikinya ukinyukia ringiri niku tariu horo wa cost implication tukoje tukiaria muno ha urabatara ma minister ikomia kia Nyandarua nawe nange gukurugwa uko urabatara hihi kiuria turiuria kana turabatara magavana 47 kana hihi ni magavana utakuria wana rugamirira ri tau Nyanza wena kwina magavana igana ya tano wera wautaga gawe wiki wakonta Nyeri kwina mugwaja konta Nyeri nita Central Province urugut aroga magiranya Nyandarua Nyeri Kirinyaga na Murang'a na Kiambu duri buje macio no maundu ni igera kwena na cost implication turia tedere gativa no hitule no ehote kurugamirirwo ni utonga wa bururi uyu kana ni turakuwa murigo hihi utagireire korwo ndorio ndurori atiriri ndi kwerirwo atiriri katiba ino ni 80% ni njega reke twabe tumwe ugwe niga twitukithi no tukora twina ugwe miaka mingi tucokere twikare thi tumirore wega Kimuri mwe turari haide ndo twitire na tukiuga thirikari ino eguka riu ino ya 2022 iyo ikoro agenda handu hana na riri experience ile twinayo kana ria thirikari ni patika DOP no rio thirikari ni ria twendaga guci no thirikari gatagati-ini no ri hede or DOP no opinion thirikari drauga hede DOP the office of the president nigwata ku initiate na egathika decision egatekwo egoka tuka implement okay this is what I'm saying gatagati-ini ga githiro giki na giki niguo twa introduce ga changes iria nene muno tondu riri muraumire haria mwina majerushi nitiguo na mwathi haria hangi ni mugukora mwina majerushi mangi tondu is a political government twakiuga atiriri ya 2020 muthamaki wa bururi hindeo no wote kuga katiba ino ri reke tuthondeke andu ari ai kudikari ai woke gatwire atiriri 1 2 3 na gathie koe views ciake iyo ni no ikike no igikika togori uronire NCK yeka hitine ne muno irarugiriria kironda giki kiriki ya bare riguru yarugira ya bare dokete riri ya bare riguru ri mari wone kidu gitagwo timing na maone kana tariri openly ogwo oroigire na Nyandarua na ikuru noguo klaji aigi maranga we are not with them niki ini no korori maikarire thĩ gatagati-inĩ ga gĩthurano ndũngĩrone kana ta ũrahĩrithia mwana ũmwe ũteithĩrĩrie mwana ũrĩa ũngĩ tondũ nĩguo maronekana. Thank you. It's a conversation. Ndaigwaga ta Kimuri tukuga atiriri we don't need dialogue, we need a national conversation. Wakorwo negative to a constitutional conference tori horo wigie dawa ri toikara thi tukoria dawa ici ni irathinia tohoro raici maiko tigani andu hihi siasa ire hiyo muno ri andu matiramenya ati ni turageria karikaramu njeru ya githomo na mĩario ikoretwo ikuo tugithiru twaga gucikugarwa kuga atiriri ciana citu ri irabagiria miaka 6 Yevia miakena githomo gitu kya university kya stakeholders bakoretwo magicemania ikugo twenda muthuriti tukaguthi na mheshimiwa Jane Kihara hamwe na senator wa Matangi ukwara gihoro wa national conversation
tukiherera dialogue ino iratuika tondu kurero dialogue go ne omaenda matikini o makithie nayo magithie na dialogue iyo ni hatugukinya kabururi uyu tuikare the turi duothe tuge atiriri come let us reason together ekai tucenjanie meciria twitabururi ningi ugatiriri joke ogatibaini juge toguo PC augati hari alendu magirire guko makirora gatiba uguo jaba irauga gatiba gaka tutia karorire ri ine ndeciragia na riu ndatiga gwiciria hari ndu twahitiria nini andu aria metagwo amathondekire gatiga metagwo atiriri EC whatever committee of experts committee of experts andu acio ri matingia dismissirwo hindi yo nitugiarekire atiriri transition maikarage oho nigetha riri gatuhinga tukamoria atiriri handu hari ni atia mwendaga kuga maciria mari ko tondu handu karakinya gagatu contradict rwathia rukaria ati handu hari ndimwarute thogoro uyu uroria implication ya expense ya thogoro eno ri nimwarorete nigetha mauge he o niguo tugaga he o inyuire ni nyumwagirirwo ni gwikatera tuiguanire uguo tondu ni wekirwo watho-ini andu a matutwarithie tukaigua biu ni twiganira na gatiba gaka na gutiri mundu karahinga ri riu makirwo mathie kana maheo miaka igana ona no uguo mandikire magicoka magithie riu tugitigwo na kinyamu tutaramenya kana niki kuri kundu kiratuhitithia muno kuri kundu kirathie ga contradict tondu ni maundu maingi muno twiciritie na like ugo PC igane atiriri ni hagireire uthamaki uria watonya hindi yo tondu ni wagie kwiga nondu utari ho mbere yo o hau yo ero gacanuri ambiririe gucanuru nigetha referendum ri ikaumana na thirikari but handu hari hatiari hega hari hano tugatio hano tucokio hano tugiatiriri gavana ri tutikwenda igiguo tari ureke ngwire ungiuga ni kuheria county imwe bururi ubaeri ngigia tondu na ni kure nduru maroria ka no ciongererwo no ni kaundu kau twathire nako ka tribe riu takuria gwitu ni hari mundu radikariria rajuria tiri county no itu na ni ya constituency ngiri nwegayo tondu ni ari tweke riu ni kurora atiriri nyamwino tugiga twatura nayo uri kuri andu nengaburo kuri andu matakoya kuri andu matakoya na tuga turio nayo riu kuoguri kindu kiu kia ukavira riu kaigua riu ni kiambiriria gutuigira andu hakurora wega wa bururi ri riu tukambiria o gutuika selfish ni undu wa iteta icio uraigua kanitha irageria kurehe no gukorwo hihi dialogue yo giambiririe hindi yo ri nitungionete atiriri tukweheria hihi tukweheria county imwe na no twikira iteta icio no riu ni undu iguanirwo ni kwende korone katiriri ni mwega no gikorwo ri mwega na njira iriku gikorwo ri mwega tondu ariri kwararamia thirikari ni tondu oguo twiciragia tribal tariu rindi ndirarikana Kalonzo akiuga atiriri ya G7 ati turakirwo tuthie kuria na ni magayanire itondu hatire kindu angiona tondu thirikari ni andu aya ukona atiriri tariu koni hari kindu ta kiuri Kalonzo na ndangiatindikitwo ni ungierehete tondu hari ki riu mangithie riu tungithie turi hamwe ri no amenya ari o mwena wa thirikari ni ni njiguite Tangura akiuga atiriri sasa wanatuambia twende Kalonzo ugire ati ndero njuge ndiroka na kimetha-ini Tangura ina thirikari ni magayanire ri wanatuambia twende wapi ona maranjira njuke ngakoreke ngakoreke riu ukona atiriri ukona atiriri tutiroraga kana thirikari ni rathie wega iri na waihura kana iri na njega ni njega tondu ni twageire na thirikari ingi cia macirani tuge atiriri thirikari no ni njega riu no kwiyenda ukauga ati riu reke tumathondekere handu nigetha mahorere monage ha gutugira nigetha mahorere kuri hindi tugite ati tuthondeka gatiba gaka ati mundu warugamite president na kagena percentage iganona ya kura ciama ciake ri cikamwitikiria anominate parliament kana senate
riu handu ha kurekererio athie na kuu uguo Raila athire akiambiririo bara muthenya wa mbere akiagio kuona mauru ma thirikari no kokona igarira haria akoragwo ari busy ri ndagikorwo ari na wari ucio wa guthukia maundu macio mothe ni makwenda gwicirio na riu ni national conversation ti dialogue ni conversation uguo gwathire ni kwari bata tondu ri mundu no mutongoria so to speak na riu ri kana kura ciake riu ni twamurekereria ndai na kura ciake eke njuge hau ni ngugukoswa ni atiriri ni mutongoria tondu kura ciake ri agirirwo ni ahotwo ri auge riu gutiri mundu ndungi riu turarumira mundu uriku uria watucita riu hindi yo ni watiga kugaya andu nduramutwara ku tondu ari na andu ake uramutwara ku tondu uyu ni mutongoria atongoria hau ni muragwa tondu riri maiko ndeto icio na koruria ndagucokana hau ri ona yu mwena wanyu no mucogothaga tondu riu toguo igatiriri ndai na kura ciake mundu wathurĩtwo na milioni 2.7 president nake mwena ugathuna 8.2 kugwa ndunajigwa mucia ndunajigwa ke ndaririe wega ni athurirwo ni andu mamusapotaga litiguo no tondu kura ciake ni cianyihire ri riu andu othe ni athirikari oyo kaithe niguo ni athirikari ri ayoka hau niguo niguo ngugaga no tondu ni mutongoria ri handu ha erumagara ri ni gatibo erwa tiriri kiama giake ri ni kimuhe nomination nigetha ikarage guku thiini aragia ri guku atiriri sene Egiolio ndo au no acia kuratuika atiriri ndiria tondu ni rari thiini wa Senate na mwakire na majority bunge na majority no maita maingi twina maiko hari mwe tuonaga ta kwe maundu mokaga ona wingi wanyu ukaga bata tukorane mwategwo ni mutegirwo tukamuria atiriri hari nyamo turagweta national conversation ni mwagirire kuhuthira uingi wanyu bunge na Senate mugethe handu mukewa tondu mugekora kuria ya marakaira kuria njari handu hamugaka ugu mukona ha gwitirania ndikanoria kiuria kie nikigima kaingira atiriri kiuria roria tinigetha tugigakora ati hihi twi haria andu anasa marene nditugakorwo handu twarie sararo twende sararo muthenya umwe mungikakorwo mwe opposition nditugakorwo tuna handu ha kuhitha kana higa tiba etuko twene wekorwo ati andu othe tau ndurire ici maiko twana eketukuongerere kiki CIF bugirona nia agikuma 22% demographics ya 2015 ukona Barua ni 14% ukona Jaruo ni 13% ukona Kalenjin ni 12% Ikamba ni 11% ugirona haro ya Kenya agene spectators matindekana hau haro haha ni ndurire igiri inyitane vazazi igiri kana uguo hau ni hohorori haha naho ari national conversation ni to ti mundu ni ati agugwiku andu maiguage ati mari thiini wa thirikari wale maundu meri ngira kugweta wa mbere ni ndu wa topic iyo wale na ndahutha topic ndimebire hari iguru ukanda line topic ya national conversation na tutikariganirwo ni undu mwabata wa gukoro tukimenya ati thaici tukiari horo national conversation bado tutire turehera watho-ini kana haria turi we are still under tuli rungu rwa watho ona thaici koguo ona maundu maria mothe tungiuga thaici tungenda ku initiate kana kwambiria na ikone national conversation iri kiuria kiria tuguo ni kwamba kuyuria ni ati tungita national conversation kana national conference kana uria ungimeta kana constitutional conference under what law tungimeta tuhuthirite njira iri ni atungatiri megwitwo mageni twetana kana ni abunge kana ni ene mawatho kwa muri thiini wa Senate na thiini wa National Assembly euro no ndore nigetha ngwire atiriri riu kuringana na uria watho witu hiana ri njira iri andu tumangihota gwikara thi kwaria mari othe undu wigie national na undu wigie gucenjia watho kana kwaririria horo wa katiba no tugire na referendum tondu already mwaka wa 2010 hindi iria Kibaki arugamire haria mena amwazo wako akinyita nyamugo akiuga ati ntwagea na katiba njerũ ucio niguo atukira watho wa Kenya na maundu maria me hau thiini riu ona tungigana ata turenda gwika no nginya turumirire koguo njira ya mbere iria tungigia na meteretwa ririo thirio kwenda kana ni conference kana ni conversation no tuhuthirire watho ucio tumite ni referendum
na twamete ni referendum muna tugikime fatithige maundu maya magiri tucoka katiba-ini turirikane ati thini wa katiba gocene ati ko 252 253 na 254 niciceragia uhoro wa uria ungithie kurehe referendum na hejira igiri tu ya mbere niretagwo parliamentary initiative ati mundu ni guthie bunge-ini arehe motion ya nigirire wegene turenda kwaria ya keri ni niretagwo popular initiative ati mundu ni guthie rugithie kuria ginya ugethi raia-ini na kwa IBC icoke irire kiroro no nduria wa bata muno kuririkana ni atiriri ati hindi ciothe kana ukuhuthira popular initiative kana urahuthira ina parliamentary initiative ikinya ria mbere mundu ambaga kuria atiriri igirira ciuria iria urenda kuria horo wakati beno kana maundu maria urenda kwaririria gutire kiundu general orona kimwe ati mwambe muorandi ati yehire hena maundu maingi to identify no nginya wabe identify maundu mau nigetha ciuria icio ciko cikimenyekana kuma the word go ati maundu maria urenda kwaririria ni mamaya riu nikio riu tucoka tuthie step 2 riu maundu maria turenda kwaririria ri kana tungenda kwaririria muno riu ni magukugwetaga megi ati ni ati tungihota gukorwo twina hindi jugire horo ya mbere tondu ere tunakiritwa general inclusivity na inclusivity ni kimonster kimwe na descriptive gitari nikiritwa gya kuhuthirwo ni andu ugu mundu akenda kuhitheneke kiundu kingi na kana kumakia andu tondu wa mbere turirikane gikorwo turari horo wa inclusivity taguongerera thini wa structure ya thirikari ire hiana mwena wa devolution utare ugorne ta bunge ya senate tuwe na senators umwe kaunti 47 angikoro urari horo ati andu amung'ethaniro wa NASA kanona ithui tondu ni woria kiuria ati ithui tungigekora hau thini wa andu acio othe NASA mena hakuhi senators 20 ithui twina yangi governor menao mwena wako hakuhi governor 20 ithui twina yangi MP thini wa National Assembly menao andu acio othe ungithio kimarora kuringana na representation ya bururi mugima in every of those structures kuma county ward-ini sub county-ini nationally uthie gwakorwo uguo ni taru urore speaker wa National Assembly speaker wa bunge wa Bungoma uke hari thirikari ya executive ya Uhuru urore maritwa na phases cia representation ya o mundu no wende gwikira kiuria kinene muno kia kiritwa giki kiritwa inclusivity uyurie ni inclusivity igi at what other level agikorwo mundu andu othe ma represented ati mwena magavana manyu mwena andu aya othe mwena ma MCA manyu undu wothe wigi administration gwakinya thini wa bunge gonteno muri na andu anyu where else do you want to be included riu then nigetha riu kihaice kalevo kau kale kanini kapex guka gwikiraga kandu acio atatu kanana kana atano na the first thing ugiamba guyurie ni the value na value area ogicoka kuria horo wayo ya kuga ati ni wa create riu kapex kale ke hari iguru kandu acio atatu ri value ya gwika uguo ri ukuyuria kana ni individual kana personal value urenda ku address ya mundu kana ni national value na angikorwo ri wa nyihia kaundu kau kapex wa include Kalonzo Musyoka wa include Raila Odinga Musalia Mudavadi acio ni odo makireja thaici na tucoka turirikane mbona njamba ya wira jega twina katiba ya tuheire option ici tuhuthire system etagwo parliamentary system ira iga mwalikia guthi muthurane president kone president wanyu barino ya aya maretwa mung'ethaniro ri makiheo option ati nyu muguthura kurugamiriro ni mundu wanyu kula thini wa bunge retu majority leader na minority leader minority ni murugamiriro ndo mung'ethaniro agikorwo riu twiga ni tweta referendum ni tukwenda gukorwo ati tutirenda ma represent one aya majority leader na minority leader tuge ati fata witu muno ni kamundu kale akamwe ke hari gukare turaila na kagea ciori then tutege system geke tuthie system gitagwo parliamentary riu tukiuga ati turenda gucokia tukoragwo twina mundu uretwo opposition leader na ucio opposition leader ewika agakuwa riu giki kimugatege giothe kio nikio makeragio horo akio ucio no wena gite kia opposition leader no recognized aya majority na minority na ale agena make akora megwikate meguthie problem area riu eho nene muno makiria ya kaundu gaka ri turageria kori horo wako na ndi ndikoragwo ngiga support ro na hanini tondu we are promoting a bad culture juru
na ni culture na ereganetwo nayo ni mabũrũri maria mena hinya na mathiete na mbere mabũrũri ta America makuga ati mũndũ ta Hillary Clinton ena andũ arĩa othe mamũrũmagĩrĩra ahotwo ni Donald Trump ati bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere mũtangĩcaria Hillary Clinton handũ ha gũikara ĩyo nĩ culture njũru mũno tondũ Hillary Clinton aracokire gũtuĩka mũtumia wa kawaida rĩu arugagĩra Bill Clinton mũcere raji na akamũhe thubu rũcinĩ na ageka maũndũ marĩa mangĩ acoka agatuĩka mũtumia twĩ hamwe okay you know culture no tugethie na mbere kunacha culture no ri tondu gutagugiyuria tatara mundu ta mutumia ucio ndagweta Hillary Clinton aina kura cigana thĩinĩ wa America aina makĩria ma milioni 3 igũrũ wa Trump 2.6 ucoke wiyuria atiriri bũrũri wa America nĩ bũrũri wĩna hinya wĩigana atĩa nĩ bũrũri wĩna mbeca cigana atĩa influence ya Clinton rutigano tutira hamukiwa ya Raila ri influence ya Clinton for the whole world igana ate ugituika ati mundu wina influence yo yothe na hinyo ucio wothe na mbeca ciothe na miaka yo yothe aturite utetini tondu Clinton aturite utetini onake miaka mingi hakuite na ya Raila twaragi horo wayo na gwatuika ati ni arumirira process ya githurano na ni ahotwo kuringana na system yake na kura rero imana nyingi no system yao ya gutara ni ya mwera wedo gihota ona mena kura nyingi tondu mahuthi ni kile system ya collegiate na akaiganira na bururi wao na watho wao ukamwira ati riwe wagone kuiganira ucoke muci agikona ukenda kurugama ringi ugoka thutha miaka na bururi ugathie na mbere no riu ithuĩ turenda kũgĩkoria kiundu giki kia national dialogue ati tondu mundu umwe ni uru kana andu eri ati ni maraiga ati twarikie kurehe katiba na yo niguo watho witu na niguo wi iguru riu na niguo watho na turumeire turi ithuothe ati mundu umwe aigua ndanaiganira no igete uria ni ndi wa matangi ati ngithie njuge ati ndendia ng'ombe yakwa riu ati nigetha njuke ndimuthoge ndendia bibi ati njuke njerege kuimona cia ukagwikia mahiga na kuga ati angaki na nitukwanjiria conference ati nje guko na nyumuka ina ino nyuothe tathara kaje kuwa hivi unitugie na dialogue nitugari yei wa matangi ne tugire muno what are you saying tuagiriirwo ni gukorwo twina a very simple answer bana jega no na very ati wa matangi agirehe thina muno tondu ni ahotirwo munyito wa matangi mumutware haria watho ukoragwo mumuikarie thi mumuthomere watho mumwira watho wa guku bururi wa Kenya ugagatira wa matangi ungithio rehe the icio cia kurari gucaria kwendia ng'ombe atu rehe andu matugie guku na meke uri watho ugete twago ni guthie uhingirwo handu hahehu miaka 5 uikarite wiko kiamba gwiciria kana ni ukwenda guthie na mbere gukorwo mwe Mukenya urarumirira watho kana urenda gukorwo uikarite guku tukuongere ngitano ndirakwira ukindugamia hau bawi-ini yo tukirikania nayo ndathie ndahutio kuria ni kaheho ga kuria thiini ndi kana ngene ihinda rĩa gwicokera ngicoka uguo ndirirugamaga ta Mukenya uria tari wona ikihura borithi cia Kenya no inyito wa matangi ikigamba uguo ndirikoragwo ndi haha riu twagire mahitia manene muno makiria na mau nimo mahitia maria moiareganite namo muno magutuika ati ni kuri tumundu turiyukiragia gutukaiga ati ni kuri kihinda wagu ni kweheria watho ati to mundu ni arambirie kugia na icoka muno ati mundu ucio ndagwo ni noka mundu gatigigogo kaigoko hiwo tena so tondu mweshimwa negire kaundu kau nikuga turaiga ati he undu president witu atekite kana thagwo ni gwika he has done everything andu aria magirwo ko makinyita president riu mbaru na gukorwo tukienforce ati ni ithuĩ turamusupport nigetha urewe mwenyewe araigire ararumirira watho all of us tukorwo twi firm ati watho niguo ukurumirirwo na angikorwo ni mundu wina kiuria orie kiuria through the law mieri ino wengi aikoni kuri mieri urendekana ya national conference kana national dialogue kana referendum irumirire kiwatho na gutire mundu ugacoka ringi hindi iyo kuhe opportunity ya kuga ati no ucerie haria watho ri ati ucerie haria ugutogora ewe haria ugutheca ati nigetha ati uthie uthugunagire hau andu angi mena haha wotu mugacoka mukora muikarire Kenya mwira ahoboka tondu ati he mundu wahirwo thora gwika ati no kuongera kuria leo kaundu kaguririe ati ka waziri gutu ati waziri arathie handu kiharo-ini ati akahurwo ni andu na mahiga ahurwo na mahiga horoco gacoka gatuka ni wakira ni wagarara na tuna inspector general wa borithi twina munene wa CID twina mundu gwitwo county commissioner Nairobi twina DCC thiini wa itura riu na gugatuika ati aikirio mahiga ni andu ahuru maronekana
na gutiri undu wekeka mau ni mahitia manene muno rwamera ho tondu ndenda twanjie gutiri ha ganyambe ndimongerere tondu ni yakugite uhoro ucio ndia twagire na thirikari ya muciarithanio tondu no kuriti kana thirikari nere na iceru ndia twagire na thirikari ya muciarithanio ri no raira weherio no raira ni atigete andu ake arehire andu aingi muno thirikari akirehe ma PS ndio akirehe andu akikoguo ri andu ake matuire ku andu maturaga mariroyo tondu no amarehire thirikari-ini na nikio ri kaundu kegie thirikari no nginyaga kauma aya ni maigaga thiri tera igagwo ni mau thirikari ikauga ha ni thirikari ni maigaga thiri riu ndeigikaga tondu oguku murariria ri andu aria marehirwo guku ni system ya muciarithanio ri mari okundu kuriku mari okundu guku na niguo mweciria ni uraigua ngiuga ngauga atiriri riu twoka guku ri twaragi uhoro urimi na industry na tondu twari uhoro wote tiri andu maronta kwina thina yala nake uru anyite kibara atwarithie bururi uriku ta gutari thina tondu gutiri tondu thina uri uri kuo ni wa mundu ucio mwe mundu ucio mweri kaitu sokeru na nego tiri hadenda tuke tulikitie mundu ucio mweri twina derito rigo ntora na grandi mutukorania no na National Geographic twakirana wekaga atiriri kigi gitithiaga kwekia matumbi makio kigi ndwathi handu kore maya ni matumbi makigi no kigi uria gikaga ri yukaga gikanyita nyenje no nyenje iria nene yukaga gikanyita nyenje kana bobwe gigatura pa gikarekia matumbi macio theinie wa nyenje unyenje weririaga igaikara inyo murionaga kihituka no nyenje mukone gikatia no nyenje no muthenya umwe riria matumbi maria yarekirie thiini wa nyenje no magakinya makweyumiria ri nyenje ni gukwekuaga igi cikaumira igi ngima ya muthuria kabiye gwetha ya mutumia oria atiriri na Nderitu ni aroria atiriri ati kwa gukorwo kwina mwatukano nginya thiini wa honge ici twenacio na wacokia uga atiriria thirikari ya muciarithanio ikire no mundu mwe weherire turia ria kone atiriri kwa gukorwo kigi ni kiarekirie matumbi riu ni hingo igi cireyumiri ngucokeria ni ihenya atiriri doka back guteithiriria nyumba kumi initiative ni twathire tugikara thi na security committees 47 one by one na tugithondeka uria andu megwitikirio mambirie kunyitana no twikuuri tukirwa thirikari tondu uria twikite tutire thirikari gatagati-ini twikahaini uguo no tuhote kumove very fast tutegutumira bureaucracy ici kurocirwo ni gucokeria muthuri uyu tutire gatagati-ini nigetha tukorwo ni tukuhota gwika maundu uguo woria ri niguo twakorire na riri hena watho mwahitukie uria witagwo National Government Coordination Act na uria wa kanju wa counties na uria mangihitania ri uria mangikate munene 2015 atumwa address parliamentary amwirio the state of the country. We have vain competition and barren bickering within the system. Competition issue is here. Na egikinya adu ikionekana even the laws that are there itirahota ku effect kulehe adu acio hamwe. Akirita executive order number 3. Harikana executive order number 3. Na akiugatiriri we county commissioner no coordinate assets cia thirikari yothe thiini wa county on behalf of me. Harikana hindi wa Marwa ari county commissioner akirwo na niwe utuku Marwa copy ya mbere. Harikana
So what you are saying, thina wa thirikari ya mseto gitire turamirikia. Number 2, aracoka arauga thigari ciothe ni gukorwo cina one command and one center. Na nurugirwa makahe o mundu mu ikiru tuzuraga na kuria nja namba 999911112 atona ngone mititwira irahe kana ni nyamu cia githaka kanitha makicina thina ukahura thimu haria nigetha iko interagency interdisciplinary nigetha kunyanyihia impact yo. The impact is not completely over ya thirikari yake iria maikara cabinet no rikana mari omuthi wikinya rucio cigathiti marikana to nigwe ahanaga riugo ndirarika completely na ni turakiuria we ourselves as nyumba 10 ndakwira twari mweri 10 twari na nyumba 10 secretary na chairman adagurite na okureke kari administration ni maugite ni mabwirite makiugiria ati guku kuri maundu turona na tukina no riri ndugata gucenjia almost immediately ni heagwo time iseto na nikio riu urona gikena muno ugithikiria muthamaki akiaria riri muramwinagira speech yake it was completely reconciliatory na nena nagia kuria nena nagia kuria riu iri na reconciliation yori all of a sudden Klabria kuigwa nigiri ni kwanyitana aya ni kanitha na nyitana civil society na nyitana andu maheagwo bia kundi tutwe marutaga bia ku ukikaya gwaku muci muruguo kana mutumia kana undugi akoroni aragea na tha na ndramenya ni raumire ku rimenya mfururi rimushicho tikiri no igire na riu ngiro na riu uronire because cyo mari mara appropriate amakaugo ginya kanitha ini ukaigwa nayo ri niyo kata aruta bara nikire igwa kanitha niyo ni abia kugana kana muramenya riu ngoro ni taithiramu na muraugire tutiramenya niki murauga inywe ibine turamenya haha thirikari eho turathuranire na ni turathuranire ukaigwa mundu giakiwa mutina thurana no karigwa atiriri ngerekano ici ciothe turaheo ri ona ino ya America ithidari na majority muratagwo ni 27%. Ndigwa rero actually ni 27%. Ni chara nacio no yuri arewa tena 38 na niwe ona ni kugirio andu magirio magitigirithio riu karigwa atiriri ni watho tukurumirira law and standards kana tukurumirira kina kyo jugiri atiriri prophets tutina prophets megwita muthuri muna amwire you are naked. I used it ndirina I was the province I was in I had quota ya opposition to dadire Nyanza immediately after 1992 I don't believe in politics of radicalism kanitha twali turuka hamwe wega muno kanisa tukawega muno MPs makabia na wekate ku cooperate na tukimonia idhi sifa sawa nsera tuwe kuri tutiyokiri oteti tukire ku musaba na ugira cooperation egirire central marikana twali na Fodasili na DP na radicalism ndimo ne ajiaga muno ginya rimwe gona tukiherithia ta mashani ya kila kege what did we do? Central Province Development Support Group twageragia ku reduce radicalism inega ikaikuruka where are we ino rukayaga ni draho ya terere Mheshimiwa Rais agithondeka thirikari ino please consider uthondeka Minister for Constitutional Affairs nigetha haro eno ri igie na mwene haria darogure indo ici ikoro cinaki karori hau cina na wabici yacio ina wabici wa system na nigetha riri we have a problem in this country on a related executive order number 3 to county commissioners, regional coordinators, why are you so quiet? Adumatra togolio taruye no bukuna geraya na tobititi na time ati nitugo na moyo kindly you go log in we mudumwizi into the use of the Firearms Act. No shoke vie horegi ulie ni kwenda service police service standing service orders ni ukuona muthigari arero atiriri ugakorwo threatened
kana your colleague is threatened kana property is threatened kana he mundu urora na ni arekete a felony na wito wa munene mundu ucio ni ukumuratha tugotiria ndero no nginya tutirihe kiugo gya kukia mwisho kwe mwiroreri ni wiro ndina wiro mwe negeretwo na wiro ucio ni atiriri we mwiroreri ukorwo ni uroya uhoro wa thayo kare waku national security with the joint service ni witu idwothe na ugikona kiundu gitari kiega tugakuhe namba na tugakuhe security mantra itago ukiona sema ukisikia sema ukishuku sema na utasema namna gani kama ni simu 999 ama 911 ama 112 no gikoni ukwenda gutuma in an anonymous utakumenyekana niwe waugo to none mundu ene ekidukira ni jamera thodeko tugakuhe namba ya kwandika SMS na dukumenyekana no utume SMS 22068 na wabiriria ritwa na county yaku ango ni Nairobi ugeka wagware Nairobi kawangware hale gatina koneria anake mashoketa mshamania na uria ndiraigiro marauga marathoreka ugekona nona utume that SMS na beo lady 22068 na wabiri na rito ya county commissioner to ni tureda we ukorwo niwe mwene security tia de gukoro ene mo atene ya KDF police kana security intelligence to na ni ndi hahogu igimenya ati gwakwa guti na mundu ga ni bathi ni mathire nikugia naguya no na gutina KDF kana police kana ole ogi iyo niyo essence ya nyumba 10 ari kinyite na tushoke uhoro wa nyumba 10 ni tureka rege ni tuguka twalire uhoro wa nyumba 10 rero no ngiye tuthie ukiuga kwa heri ni urengenda kwira bururi uyu ni ati nitwagirirwo ni kuiga thayo ore president yatwiraga thayo wambagiriria nawe wambiririe ucoke hunjiria andu aria angi na andu ana Naivasha ahunjia kwanja tutuire micemanio ithu ni tukwenda thayo na tukuiga thayo no tucoke tuge ni turathuranire ithui na ni tuwi koguo ri twina mutongoria uria ithuothe tubataire riu ni kuhe support riu aterebe bururi uyu tondu nikio turamuheire mandate na tuge kono no kuhoteke mundu tarari githurano no nene ugire ndagakorwo ndakwenda gukorwo ho ni atige kwari horo wakio kana kiari kiega kana gitiari kiega tondu akiri wa God bless. Asante. Namba niyo ihari screen ni 220688 22068 22068 22068 na beo niyo namba 22068 na wabiriria na rito ya county yaku mundu wabere kunyita horosho ni county commissioner na OCPD na areagi mabili ya kuimplement guraka ya asante sana sende cha tukirikia he muthuri dona watwandikira haha witagwo Tony Wakamwangi arauga ati utari ngukunda ugagiriria kiihu maundu merigera kubateka kurikia twarikia wambere athuri mararirie iyo makiuga nitwagirwo tucenjie watho wa bururi wa Kenya horo wegie kuhitithio kwa president na githurano giake na ndramanyita mbaru twagirwo ni gukorwo riu tugicenjia watho ucio tukaiga uria Wamatangi athurwo kana muheshimiwa Jeni athurwo kuheagwo mandate yako ni andu marikia kura cia tarwo ugathi ukehitithio president ona kariu agire no gukorwo tucenjetie watho ucio athie athurwo kura cia tangatho ciake ni njega na uhoro wehio ni ABC kiundu iki gigutuka ati ni tweterera thiko 14 na ingi mugwanja president acoke akehitithio straight kula cia gutaro na kona ABC ya mutangatha tondu gutiri mundu ungi wetereirwo igoti no ricokage gutwa itua ria wangikona mono ora taru mundu angienda guthie kuruta Wamatangi thutha wa githurano no athie tware maundu make hindi iyo kiundu kia gwetera haga gatagati-ini ri nikio gicokete kurehe wagagu uyu wothe munene wa keri lino ndende na neko propose dali kia gucoka thini wa bunge tondu turacoka thini wa bunge ni andu akiure kiukuriti kia muthia ningwenda ku propose muno ati ona police force borithi makonsidwo gutonyio thini wa system ya court martial nigetha nao makorwo mena their own court martial system nedo wake tondu
ugeririkana hindi ya githurano ya 2007 and 2008 thini wa borithi nyingi police stations na kundu kuingi thina umwe wale munene nginya kuria kwa jeni ni kurania atiriri ni borithi aria mathie haria kuhoreria bara area ri ni agikuyu kana ni jaruo kana ni baruya tondu watu maya ukaigwa tu watu maya hatiro ndondo meka hindi no kurari na wagaguka wagore ni ndi senator wa Kiambu ndahorirwo thimu hindi mutuku ni mutumia ndirathi mo yako ni ndahorire county commission ni ndahorire commission wa borithi bwine utuku ngimwira kwina thina gatina he mutumia uraiga mbu na hindo ndamunyitete na thimu eno ingi he mutumia uraiga mbu tondu ni arigiceirio gwake na ningeti iramunyona aria maramunya maraigira nigetha mamucini negikire wega ni atumire thigari na igethi kumuteithiriria but akinjira hindi yo abetie gwitana borithi ira ye hau next kuriwe kuma muthenya tha 8 na thigari iria ciokaga tikabulera ku igathiuruka igacoka igathi na igatiga andu mario kundu kuriku igabulera nginya tha 10 na wathi woria wathikiria rure mwananchi araiga ekuria thiwe mwenyewe tondu mwananchi ure yareria ukaigo mariga matumire thigari na ile maturimire ciothe ni baruya hatiro maratuika matumire ici muthigari gwatuka ati ni akinyitie level ya ku identify na kabira yake ni undu wa uria arareact hari thina uria wonekana kana ni mundu ura wamwita na koguo nikio ndaiga ati tondu andu acio makoragwo manyuite muma kana mehitithitio uria tuhitithagia wakuga ati gukorwo agiserve atari na kimenyano without fear of faith yes ni kwagirire tukorwo twi consider muno tukiyuria atiriri hena bata wa gutonyia borithi o enyewe thini wa system ya court martial nigetha makorwo ati ni mara observe regulations na rules cia force tondu metwo uregwire pisiga they are a force ore wonaga ame ati muame athi kana mundu ya force agika waganu na kuria kana eke undu utararigana na maundu mao athi agatoro court martial nigetha hihi turani ati kiundu giki gia gutuika ati kungigia na tension teno ya tuika ati ni kore na public outcry ate borithi ni maraja kugayukania na ndarikia na kuga ati ni o mwenyewe tondu ndio mutongoria ndaga na korwo ni thigari icio cionyewe borithi magoka makajira gari wa matangio menye guku police station ino itu ona tugayukanite muno hindo ni hira twari githura mini tondu ngoro ni ya meka vile no orego marario no cio ni undu unprofessional na of course riu jirere akudio na mauru ta mauni mundu ikorwo akimenya ati hena watho wao wenyewe there is a consequence and the marriage no ngenga tuli no ni tarahota kurumirwo lele ikoka kurumirirwo ku ni tondu rigi mu borithi aramenya ati ino neo page cio 900 400 cia mawatho no ko enforce mawatho maya ri no wetereria kanyitwo atore igotini ria raia they should have their court martial down court asante turekeri hau jamba ino ni tu tutikajira no wagera muno ndiwo ndahetiria thuri ni nguthi kurutwa mburi tomako jirete atiriri ndimwire mutigashoka gwitikiria mutumia akome athuri akiama kumeta tuthuri kaino rekio na makoragwo ati meguku na ngoro mutumia kimureine ndiye nikiniriku no mauga ati nyanirire oguo ati ni makaya ni maraturo ni undu wa mutumia gukone arakoma athuri akameta tuthuri turia twake kiama kuma hedera todo twambiriirie system ya ndoe ni twakiria tumia matonyaga ni matukiria tungatiri magituka kinyama bishop na ni wega ni ndo agenda equality ni wega of course utongoria ukaga na responsibility katuriki ni tugumwita na kirage utuma tugwite haha ringiri no morie tugwita na athuri ange no morie niko tikimuriini magutume wega ndwire no ni metha ya bururi magutume wega ndiredi iriku na nu inoro katuriki ni responsibility tondu ni ona ndikire wakaburi moboi wa bari abo wenu yagunegero horo ni guturia mana kuga tedi tutumudhuri denki ona ni de moboi bari agararo bora moburi Joseph Kaguthi tumana mheshimiwa Jane Kiara amwe na Senator Kimani wa Matangi ngigathi githaka unego ciena igunyo ucoke ucererwo ni njaga ukanorie ciuma ndani kanuni muthuri ono muthuri ena ide muthuri mubui wa bari